Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Rere bunge ya bururi itanyitwo kwambĩrĩria gũthũrima ndundu njerũ ya minister Aramithio Okite. Mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege augĩte atongoria na a kĩama kĩa ODM na arĩa mamũrĩtwo thĩinĩ wa ndundu ĩno marahũthĩka ta mũtego wa kũnina kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana nake President William Ruto ndahetwo ndeto wega cia mabataro ma mbeũ njĩthĩ na gũcagũra atongoria mũng'ethanĩro kwahota kwenyenya thirikari yake na mũno makĩria ũrũmwe wake na mũnini wake. Maikoro nĩ ahotire kwarĩria andũ a Raila rĩ atĩ nĩ John Mbadi tũgĩthurwo ma minister ugire these are the skunks ke tũhĩtũkie skunks Ruto rĩu nĩwe tũgũkorwo tũhĩtũkie as one of the skunk. Andũ arĩa manaria tari Hassan Joho makoiga matirĩ handũ mangĩaranĩria kana maikare thĩ na President Ruto nĩo maraikorwo thirikari-inĩ kũrĩa thĩinĩ atĩ Mbadi rĩu nĩwe ũkorwo akĩgaya mbeca cia bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu Sabina ũrĩa ũkwaragia tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ augĩte angĩkorwo kũrĩ na mũbango o wothe wa kweheria mũnini wa president kũhĩtũkĩra mbunge mangĩkorwo marĩ mahĩtia kuona nĩ wonyitĩrĩire kĩrĩma. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua angĩtuĩka nĩ gũtuĩka impeached no akorwo president nĩ arenda athiĩ na ndegũbatara kũrehe mbunge we mwenye ongorwo ndaramwenda ere Kenya ndikwenda ũyũ athiĩ no matikagere gacira ka mbunge na njuge mũtongoria wothe muno muno makiria a kĩama kĩu gĩake tondũ tũtiarĩ a kĩama gĩake kana umĩte Mount Kenya ũgĩkĩra signature ĩyo nĩ thĩ ya rũrĩrĩ. Sabina oho nĩ ahoete mũingĩ wa kĩrĩma ũnyitĩrĩre arĩa macagũrĩtwo nĩgetha kũrehe mogarũrũku gĩcigo gĩkĩ. Harĩ na kĩroho kĩrathiũrũka tũkwenda tũhoe Ngai mũno. Wa kerĩ tũhoere atongoria aitũ magĩe na ũgĩ tondũ nĩ ta tũhingĩtwo maitho. We hara wĩra wĩ matũ na ndũigua wĩna maitho na ndũrona he handũ tũkinyĩte ũguo nginya ũtongoria ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri mũmwe decision imwe iramĩkwo ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Wa gatatũ rũrĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu kwendana atindirũkire na nĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph.